Wale hodheri karibu sana thini wa tafarira ino itia Inoro rucini gitina kana itena ria keri ria tafarira ino ya Inoro rucini ria mbere mwamba mwaraniria na governor wa kuria county ya Kiambu etago James Karanja wa Nyoro na mwari maundu maingi muno na kama gwaka ngethe ri akinya kaida kana tuko tukiuga ni easy Friday ni kuga ni iye tuhitie maundu tari ona gwiguthukite na murimu tete na mbere utikarira ni wega rimwe gukena na kwirekereria kiasi no tugithia na mbere na kumenyerera na kumenyera aria twendete na ndenda twaririe maundu maingi muno megi uhoro wa mikarire taici kuhana uri ni ate twagirie gwika nigetha ona mundu tuikaranie wega makiria na maisha makorwo me mahuthu na tike turandika haria thi ukona twandikite kuhuthia muturire kana muturire witu ri ungihutha makiria ona gwikuritu oguo kuri thini wa studio na mundu utari mugeni tondu anoka maita maingi ona ndarabatara gutinda introduce no reke ndimuhe kanya tondu niguo mutaratara nyambe kugeria na ngwire we introduce thank you muno mundu wa githinji yes jitako man kush andu ingi majitaga pastor Kũũria andu aria thoma makajita Bishop Dr. Paul Kũũria ujegia kuria kanitha-ini wa kuria Joy Center kuria Bruce Spring Hotel yes na Bruce Spring ri ni kwega muno no riuka ni kwega muno na njeriwo kugeithirika ndai ku witagwo waithaka kuria blue waithaka ri no ukoragwo riu ona mukawa ni gukoragwo riu wa gukundaga ni akunde na wagatubia riu gwito Bruce Spring wegitirikana gutari ajiko no wa mwena wa gatubia na kawaithaka akoragwo riu mwena wa gukunda aria mendaga gukunda magathi gukunda aria mendaga gukunda mathiaga waithaka na aria mendaga gatubia mathiaga wajiko na aria marenda kiroho guthuthirwo moka riu Joy Center gugaga twene ndo ciothe gwiciragia ati gwaku nikuo kanitha kwina nginya gatisia sasa icio imwe wa mukawa ni ona gwakwa na nyunjure kindu ikoragwo kuni swimming pool na thutha wa swimming pool tugekorwo na car wash very good na iguru tugakorwo na kinyuthi na kuko ngirunjingi haya no igwa cire iguru biu ci kundu kuraihu ni handu hari ungigakinya kuma kanitha uthi kuu ugithie kuu no mathiaga na ndungimagiria guthie mundu ari akiria kwenda he kana nyendete muno getagwo Jomo ta president wa tene Jomo ri ni kana kanini kamona karitagwo Kamau Wanike Ondoka Ngure Wanike Ondoka no ni njui Ngure Wanike Ondoka tutiaine ona personal level ni njui ritwa Ngure Wanike Ondoka ri kana gake karia kambira getagwo Kamau kagetagwo Jomo anyonaga TV-ini akenda kuraga TV akiraga nyina ndiramwita yure guka wa nyama ndaranjiriria getagwo Jomo geithika muno Jomo ni ndakugeithia muno kamera yako nino Jomo ni ndakugeithia muno yes kuria banana ri kicagi getagwo Mombatha kwi mutumia wa miaka 85 ni best reason waku etagwo nyina wa Ngoiri 85 nyina wa Jango ona kana mami wa Rusi ndera uko mutumia ucio ginya ndagika eno riu ni arakwirorera ukamuririka okeraga 11 aikare thi ndakahitũkwo ni undu romo waku nyina wa Jango haria Mombatha ni barabara ya kuma haria rwaka guthie nginya Mbathana hau uguo ni wa bata mutumia ucio anyinagira turumbo twa tene twa love twa githungu takariko na ni twaratoire ainagira muthuri wake ni arega kuhuruka pole sana nyina wa Jango ni arega kuhuruka ni muthutumia wa bata muno to country music ni ndete turumbo tu bro sinyorita ndagari gwiciria nyibari jecia thank you muno nyina wa Jango na rĩothe twina muthenya umwe turarĩrĩria maundu maingi muno megie uhoro wa muturire witu ni muritu muno kwina mathina maingi muno pastor Kũũria na ngwiciria nitukugeria gwiciria atiriri tungihota kuhuthahuthia muturire ona njira ihana atia wa mbere wewe mundu ikarangite matuko maingi na ugereire ikiro nyingi muno cio turo ndorete 6th floor urorete 6th floor na ugakorwo ni ikarite maisha mithembe tiganite maisha ma wagi ma kugia ma kwaga ringi gwacoka ukagia ni kindu ni maundu mariko ta matatu hiyo thomete megie muturire urona ringi andu magikoka igako ni ndacoka ta githinji kana njoke miaka ya thutha wa githinji no njenjie muturire wakwa githinji gutire kindu kia bata ta gukorwo wi focused he kaundu twaragio twi thukuru twi ciana ni mwarimu what would you like to be when you grow up no menya mwarimu ciaragethie ageragia gukuhe vision utuike focused
nigetha ndukaice ngari ya guthiro itugitu no kwenda guthi na ikuru ona niguo na kuonia ringi ningi ugie na ugi ta nyau ndiriaga mbia ina ihu nyau njugi ndingiria mbia ina ihu nyau njugi ni nyau ngegu niwe riaga mbia ina ki ina ihu tondu ikaria kirucio yaria mbia ina ihu ikaria kirucio very good analogy no do it ke ujitaga yes tondu I'm an independent thinker na ni no ngomborithie nyumba no ndungingomborithia meciria nona riu andu aitu ri ni mamenye kaundu kamwe maisha maticenjetie maisha no mariamo kiria twikaga ri ni kwambata na gucuka irathi nigetha tufiti na maisha ihinda riria riririo ndukanere mundu ndungirira mukawa uraria na guoko guku ni uradenta urarira kioro itondu ma ni mahu ni marumirire ningi ino ni ngima kugu guoko guku ri urahura ngi na guku ni kuria kureka atia ndukanere mundu ndungirira hau ti kwenda mundu enda kurira hau ni maisha maria maragutwaraga intercon mikawe no ya 5 star nimo marahanie ta maguthiri maguthukiro di maisha ni maguthukaga mukaka maisha matirĩ itherũ oye ni uikaraga nyumba ya 40 ya gukombora no morimu magoka head on correction gathi bed sitter riu mangiguthana hek ekatiriri brother tie gutinda ukionia andu gwa thie kuria kwa muturiro hana emu nigetha ucore emu no muhaka wanjie thi wambate ukinya haria gato ucoke thi uikuruke wambate ringi no ucoke thi ringi ndiria muico kaka muico ni mbirira aka riu ni kuharuka nginya kogo muica munyonyoe utero ituthiaga u riu na problem iri andu marona maisha me marituri ni maregire kwa adjust. A complete human being is a person who is ready to be adjusted, added or reduced. Nona ucio niwe mundu complete tariu ri tajira atiriri kafio ri iratuthomithirie maisha mariku no yambite kuhura ya thaa imwe no takinyaga nyumba thaa imwe twakinyaga twahotire te kwa adjust andu turakinyaga nyumba thaa kenda cio tuko ni watho ni maisha riu matu twara hau tugicoka ningi tukiambatirio igiokaga thaa cigana thaa 4 riu ningi ndaigua ta ningi kuguithio riu ri nona guo kavi irambata igacoka igeka atia be adjustable my brother be adjust afadhali mwenda bure kuliko mkaburi maana mwenda bure anaweza okota kafa guthie bure ukira guikara bure handu wa guikara o tondu ungithi na bara ona atakwena gia kuria ona ukirogota iembe kana urogote mbeca guithie ni mundu ungi ona ngigua gekirwe tari thaa higuna ni ikoro ria njira-ini simple andu aitu ni matie kuga maisha ni marituhire akorwo gwaku muhuthiraga ngari ithatu ya ciana ya mutumia na yaku maisha marituha ya ciana na ya mutumia aiga ikando huthirai yaku na mangirituha muno ri ni kuri ingi tuguraga o muthenya cia uba na matatu ti uthirokio ni ndikingira matatu acio maingiraga ti ng'ombe ni andu aingi me thiini wa njera citari na thingo na nio metwiririe cira na makioha kuria tariria andu aria riri mendaga shortcut tariu ri mundu enda riri mundu akoronaga thina ri mundu ajianaga thina mundu akoronaga thina ri handu ha asali solution irenda gukera ndeithiriria ndinaga thina umuhembia tajira tiri shortcut ya mutumia wina ihuri ni iriku nigetha ciare no ekere shortcut ya ciare na mieri ina no nginya eterere mieri 9 tondu eterera mieri 9 ni muoyo geka atia wagithiji gutiri mundu to itumbi ndariona rega muno itumbi ria ngoko kana ungiri uraga kuma na iguru ri uri urage kuma na iguru ri wira wa itumbi ni weka atia no wathira no itumbi ringi kwa kuma na thiini ri
nĩ gacui rĩrutaga gacui ndũgĩtige haraka rĩa kũraga ndũkomererie itumbĩ weterere kue kuma na thĩiniĩ tondũ warũraga kuma na igũrũ nĩ rĩathira andũ aingĩ nĩ mahũrĩte maica mao kuma na igũrũ nĩ ũndũ arenda kũigana na Njoroge tondũ mathomaga na Njoroge rĩu Njoroge TV-inĩ Njoroge okaga na thuti rĩrĩa atarĩ na thuti nĩ ekĩrĩte mix and match wega rĩrĩa tahana ũguo nĩ aroneka nginya nda nĩratindĩka ibungo you get me koguo mũndũ ũngĩ mwathomaga nake rĩ akona the best way ya gũgũkinyĩra rĩ nĩ kũiya nĩ gwĩka wogogi gacagaca-inĩ ĩyo rĩ agakuĩra hau na agathira excuse me Njoroge gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ ta wetereri gweterera na nĩ nyendete mũndũ ndũĩ mũndũ no kĩo kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩithagia nyamũ gĩkĩmenyaga no gĩkamĩrĩa nĩ ndĩrerirwo atĩ ona mbũri nĩ igeragĩra rĩrĩ kuria nĩ igeragĩra gũkũ ici cia cia taũni iria ĩkarũgama mbucĩrĩ atĩ kerora nĩkĩ gĩkĩ mbũri kona rorete mbucĩrĩ ũguo ũngĩcirie kwe gĩciria atĩa ĩkoragwo ĩciria atĩ marorete kũnina ĩrĩa manjire iyo na ndĩngĩ ndĩũĩ nĩwona marorete kũnina ĩrĩa manjire haya ĩgacoka ĩkarora ĩkaririkana mbarĩ yao arĩa mathirĩire hau icio rĩu nĩ ngomi cia mbũri ĩgacoka ĩkarora ĩkoiga ndirĩ ũndũ nguga tondũ ndirĩ na hinya reke ndĩthiĩre let me tell you nĩ waganagĩrwo karũgano wĩ mũnini ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũkorete ng'ano ithuĩ twakorete ng'ano nĩ tũikaraga riko-inĩ tũkaganĩrwo nĩ cũcũ mami ona baba kabũkũ gakora matunda rĩ meru rĩ gakĩgeria kũrũgĩra gakĩremwo rĩ ke justify rĩ atĩa ona ti meru ona ti meru he karũ ndaĩ ĩngĩ tweragwo wũi tũrĩa ĩ tũrigo tweru wũi tũngĩ twĩ ngurunga no igua ũrĩa ũrauga ũguo ndarauga ena tuo aroiga wũi tũrĩa ĩ tũrigo tweru no ndigĩkinyĩra wũi tũngĩ twĩ ngurunga no nĩ nyotie no ndigĩka atĩa ndingĩtũkinyĩra kũnyota kwoyo rĩ gũtina tũma tũrigo twage kwĩrua kũhũta gwake kũnyota gũtinagiria ngurunga yage gwĩkĩ kũgĩa maĩ problem nĩwe gũkinyĩra tũindo tũrĩkũ tũindo tũrĩa mũtũrĩre andũ nĩ maikarania naguo ũrĩa kũhana ta rĩu rĩ nyamũ ĩno rĩ barakoa nyamũ ĩno rĩ ĩno rĩ ũrerwo wĩkĩre ũgeciria atĩ nĩ ngoma warega gwĩkĩra nĩ ngoma ũgũkua ũrerwo wĩkĩre warega gwĩkĩra Uhuru nĩ ũgũkua no ũrerwo wĩkĩre onakorwo ndĩrahonia rĩ ĩgerie gũkũgitĩra no nĩ gũkora mũndũ mũgima warĩkirie form 4 akiuga ũyũ nĩ wana niĩ ndingĩkĩra niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩka niĩ can do this ũgakoraga mũndũ amĩkĩrĩte na nĩ mũndũ mũgima amĩkĩrĩte ũguo agacoka akamĩiga haha rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ mũthigari egũteng'eria mwana kĩhĩ kana mũndũ wĩna mũciĩ na ciana ũhana ũũ na rĩngĩ ona mũthigari ũcio rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ateng'erire ahũma rĩ ona yake rĩ oha korwo nĩ nguo rĩ angĩmĩkĩra hau korwo nĩ nguo rĩ nĩ twacimwo na rĩngĩ nĩ nguo o ĩrĩa ĩyo ĩrĩa kĩragire kũhumbĩra nĩkĩ kĩratũma woneke mũndũ kĩnene gĩtareciria na nĩguo rĩu maica mahana kwĩna imũndũ nene no itireciria nĩ nene biũ no kumbe gĩkĩrĩte nguo cia ithe gĩtireciria tareke njoke harĩa ha itumbĩ mũndũ wĩna ngũkũ ĩmwe na itumbĩ nerekagia itumbĩ o mũthenya rĩ na rĩrĩa rekia akarĩa rĩ ũcio nake atĩa akĩ mwĩrĩ wake arathũkia ũrarĩa itumbĩ o mũthenya nĩkĩ no itumbĩ rĩkoragwo na kĩ nĩ protein nĩ atĩ ciĩkaga mwĩrĩ cingĩingĩha gũtunguha wĩrĩtwo nĩ watho atĩa ũrĩa itumbĩ rĩ once in a week kwanja rĩrĩa ngũkũ hiku haya no arĩa rĩ ngũkũ ĩgĩkua nĩaga itumbĩ forever ndarĩ koguo nĩgetha atũrie ngũkũ rĩ nĩ akĩa tondũ ena ĩmwe rĩ rekerekio mĩroreire tiga kũrĩa rĩa ngwacĩ rĩa ndũma rĩa mĩanga reke kinye matumbĩ twerobu nyamũ ĩkomere yarehe tũcui 12 rĩu ona ndũkĩrĩage merĩ wĩna tũcui 12 ũndũ wothe wĩkĩanjĩrĩria
Now, never despise your humble beginning. Hadi tuke horo tumitugo tuhetwa wana andu mena tuo. Tumitugo twa riri. Mundu arakomba bia ndaracokia. Ati kuria ni ngokaga kwira atiriri. Kuria, oi jikiria ngiri igiri. Jikiria ngiri igiri. Ndi handu. Kana kaigwa mundu ngi muhotanaga tuweta kama akangetha kwira atiriri. Ndi handu na ndienda gucambai. Jikiria imwe. No gucokia. Na thimu ndakahura. Tatuwa tu kumuhurira na rĩngĩ tithiri ukwenda kumwira kama ure ndukĩnjĩta rũciũ akarega kuoya thimũ. Na ndahũthĩra kama tondũ kama ndangĩthitanga. Gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ, those people who think they know, they offend some of us who knows. Arĩa metuaga nĩ mahĩtagĩria ithuĩ tũĩ. Ndiĩ kana wanyita. Ndanyita wega mũno. Niĩ ndatuire na ngoro yakwa. Thĩ wa ngiri 5 ndigakombanĩra. Niki ningi niĩ ndigakombanĩra. Mũndũ wa gũkomba rĩ ngiri rĩ mũnengere no mwĩre ciugo ici no kĩnjokerie na ihenya no nĩ wamenyaga kũne kĩrĩa weka wa mũingata completely in your life. Yagĩkorwo niĩ ngiri harĩ niĩ nĩ kĩndũ ta ici 10 ũrauga. Rĩu no akanake ndangĩgwĩtia ngiri akĩmenyaga wĩra ũrĩa ũrutaga. Rĩu nĩ aretia ngiri kana aregetia Nyoro gavana wakwa. Ndikarona ni ndona no rũciũ rĩ nĩ akanjĩtia rĩngĩ atanjokeirie rĩa aca ngĩthia mweherie mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩguo. That's how to remove those people. Tondũ rĩrĩ kĩrĩa mena kĩo rĩ they have got bees in their bonnets. That's a dramatic expression. Ũguo nĩ kuga mena evil thoughts. Masurvivaga na kũhenania. Nĩ maregire wĩra nake Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Andũ aingĩ nĩ maregire wĩra na andũ aingĩ makoiga gũtirĩ ti wĩra gũtarĩ nĩ kĩrathi kĩa wĩra ũrĩa aracaria atangĩona no angĩgwa rĩ agũagũe rĩ anjĩrĩrie kuma thĩ rĩ nĩ akambata nginya ovatĩke kĩrathi kĩa wĩra ũrĩa endaga. Tikano anyita ndanyita ndikenaga andũ makiuga gũtirĩ wĩra. Thank you. Haya kiu kĩngĩ kiuria gĩkoretwo gĩkĩyumĩria na nĩ kĩgiĩ ũhoro wa mũtũrĩre. Kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia ũnyitani wa kĩahinya. Airĩtu aitũ maraikara na guoya atĩ kairĩtu gatingiuma haga ka walk dog. Nona kairĩtu gaikarĩte ina estate kana na kũndũ gatingĩtũmwo nduka hwaĩ-inĩ nĩ ũrĩa kwĩna anake imaramari na athuri matarĩ na mĩtugo mĩega maetereire kairĩtu gagĩtũmwo nduka nĩ nyina kana nĩ ithe amũnyite kĩahinya kana amũhahame kĩmwĩrĩ ĩrĩa tũreta na gĩthũngũ sexual harassment. Then you should know something. Na wagĩrĩirwo Njoroge na mĩaka ĩrĩa wĩna na gĩthomo kĩrĩa wĩna kĩo menye ũndũ ũmwe. A lot of men 99% are cowards. Nĩ guoya nĩ kũrenda gwĩka kĩũndũ kĩu bugu na ndakonwo tondũ nĩ kĩguoya. Mũndũrũme ũtarĩ kĩguoya abaicaga mũirĩtu amũria nĩ aje be uko chonjo na kunao akaria na ngero because he's not coward. Tuthiũrũrũkĩirio nĩ arũme iguoya cia maica iguoya cia maũndũ maingĩ na koguo no manyitanire marĩ erĩ nĩgetha manyite mũirĩtu ũmwe marĩ erĩ tondũ nĩ iguoya. Ndikanona we are surrounded by cowards. Cowards of life. Andũ matangĩhota kũ face life Njoroge andũ matangĩhota kũhambĩrĩra mũtũrĩre. Tũkĩrĩa story wa vicirĩ nĩ ndakwa nĩ nyenjete cioro ndũthiĩ haha magumu gwakanyua ndũthiũrie kuria no nĩ nyenjete cioro mũno ndũthiũrie no wambĩrĩirie gũthondeka nyũmba cia maturubarĩ ma ndoro. It is me. Ndikanwanyita koguo rĩ mũndũ nĩ atige kũnyona ndĩ haha anjĩrie kuria rĩu ũrĩa nĩ kĩugaga he hĩndĩ itaugaga nĩ togĩthiĩ magũrũ no ngohuragia rũkũngũ. No wagũraga kari rĩ arĩa marathi magũrũ makoiga nĩ ũramahurĩria rũkũngũ. Matagĩtiga kwaria na ũkamenya wĩna kanyamũ wanjĩrĩria gũcukwo nĩguo ũkamenya wĩna kanyamũ ũtarĩ na kanyamũ brother gũtirĩ mũndũ ũngĩcuka. Reke tũcoke harĩa rĩu anake mũirĩtu ũcio agereire gwĩka atĩa mũirĩtu ũyũ rĩ mũirĩtu ndarĩ na thĩna ona mũnini. Arĩa twagĩrĩirwo kwarĩria rĩ ni these coward
men around the society. Kwanja gutiri kindu kiuru to kiaga na itura riaku tondu muiritu ndegutumitwo nduka itura ringi egutumitwo nduka itura riao na inyu mwanyita na muri anake atatu iguoya itangihota kurora airĩtu niguo magiri arume nawe niguo nyihirie hakiri kuri andu hakiri ciao cingĩiganĩra kibiriti ni wacio riu mathia kunyitana kia hinya angiona kibiriti ni kinene nyota itingĩiganĩra kwaga hakiri ucio ni wagi wa hakiri ni high degree ya waganu macoke akegane kirabu ona abotige keguoni angi mahana tacio wahota te guthie kirabu ugurire ahiki atano njohi no ugurire arume ana njohi na gwaku ndutigite irio na arume metio merwo moe moko iguru ukoya guoko riu ni twahanaine nawe nie ukoya guoko twerwo tu mundurume ti gatagate ka maguru no twahanane njoroge problem ni gatagate ka matu haha niho thina ukoragwo nie ndigĩingĩra kirabu ngũrĩre andũ atano na ndĩ mũgũri chai mandathi na arĩa group yakwa ta Kamau gatata gatingĩaga gatata Kamau nĩ oĩ no rĩmũria mwenake rĩrĩa rĩũka ũmũrie twĩtara gatata na ũkaria Kĩnyĩrĩ. Kĩnyĩrĩ is very romantic by the way. Kĩnyĩrĩ. Gatata. Andũ maheo kanyamu kanini. Andũ maheo gatata. No ndũngĩkiuga gatata. Ũcoke woe mũirĩtu ũrĩa ũragũrĩra njohi kĩrabu, ũmũne thimũ arume mũkaguo. Kwaga hadafu. Kũu nĩ ti kwaga hadafu, nĩ kwaga akiri. Ũratira ũgĩthaitha andũ aya nĩkĩ? Kuria nĩ arumanaga ndauga nĩ kwaga hakiri. We unyandikite buta nduri hindi ngihumilate mutumia waku wa mburi uria wi mucii ukamihumilate ni undu wa side chick side plate ri igagirwo mahindi side plate ndigagirwo nyama original aromera kende mwaririe side plate riria wathimuka mikaweria turiaga uri kama gatata wa gatata umurie twareherwo nyama ngũkũ netugaga rehe side plate ri ti urute nyama thani-inĩ ukĩigagĩrĩra side plate inengeragwo mahĩndĩ nigetha mahĩndĩ mayo riuga atĩrĩrĩ njohera ndwarĩre ngui neni nderehe gũka nĩwe ũnjĩtire reke nyonie arume ndũĩ nĩ wega gũthomithia arume akorwo wĩna side plate ri ĩigagĩrĩrwo skeleton nona waigĩrĩra skeleton ri ũgacoka skeleton ĩno kohwo ũtwarĩre ngui koguo na njĩra nguhĩ rĩ ũngĩthiĩ bushĩrĩ ũgũre kanyama karĩa kega wambia tware kũ gwaku my brother kana ũrĩe mũkaguo agakĩruta na nyondo ona kĩongarĩ akĩona kĩndũ gegwĩka atĩa gĩakuma andũ angĩ matuĩke akĩgu wathũkia mũciĩ nĩ ũndũ wa side plate warĩa na kũrĩa woka na tũmahĩndĩ woka na mũtumia waku rĩu wa mũtua ngui mahĩndĩ ma tũkũigagĩrĩra thani-inĩ ĩno tũrenda side plate yaremwo nĩ kũrĩa rĩ tugatwarĩra ngui tondu yo tũramĩtara kĩrathi kĩa ngui side plate nĩ ngui igagĩrĩrwo mahĩndĩ main dish nĩwe mũkaguo na ciana kũu ndenda kwaria ngui ndĩciĩre atĩrĩrĩ kwarĩria kĩrĩa side plate when you try to come to people who are wise you better know how you are going to be treated ke kujate ndoi mahane gwaga hiki ndire na bata nao kira ndena kyo nyumba nini nete miaka 38 na ndia nginya na kanua na kahiyo na rwa njora ndingenina ukumuna ati utira ti nyonaga we boyfriend yakwa wanieta wanuma ukwenda njuke hanjuga ni ndi muhiki ndoka ona
side plate uri skeleton utige nyama irio ni mutumia na ciana no wageithio ndageithio ni teacher Patrick wa PG harĩa Kĩrigiti ucio mundu wa bata ndio mwashabiki wako muno teacher Patrick hey man kus ako sawa kabisa anakuaga hivyo turakwirorera harĩa turi andu atikagita reke ngũria atiriri harĩa ting'ang'a maĩ-inĩ ri andu a boda ri anake a boda ndithĩ matigĩre andũ macemanagia nĩgetha meterere maricoka mainũke mari customer kamagathie ta makamagũrire TV haya ndoragĩra inoro tono wagweta ting'ang'a ri no wagweta ting'ang'a ri njire njuguna wa mucaba oye nĩ my friend wa kule Alabama na no ujitaga America yes ni atigitwo ni baba wao oi poleni sana na baba wao ri kwao ni ha o ha kia buri wahituka kedepo ri heka ritwa getagwo mwadusi wakinya mwadusi ri uingire guoko kwa right umite Nairobi turathike hingo na hau no njuguna wa mucaba oi poleni sana tugathika baba wao mande oi na njuguna wa mucaba ni ngako DMC na andu memenyerere na andu memenyerere na reka inde mwire kanyamu gaka ni kahuthirwo ndugagatue side plate ndero ngwire atiriri nimekuwa nikikutana na very young men kwa plot every day nikitoka job napata maboys hapo kando wananiangalia tu so one day nikaamua two of them followed me mmoja akaniambia ni aje akapita the other one remained behind mimi naenda tu huyo alikuwa mbele akasema aki madam huyo boy ako nyuma amekunoki egwe nugwa ni ana keri I was so mad because they smelled this cheap liquor ni mwilitu rati rongo nikaita soja but by the time he was coming the boys walikuwa wananiambia aki tunaweza ku treat poa eta ng'endo no igana anake acio anake mararigana ndatiga ogwo abotige anake marigana atatu now agikorwo mundu ni ari urumeri katangirumira muhingi ucio yika na tiga ogwo no guo wi mbere ri no aramwira ng'endo atiriri ucio chali yako nyuma mekunoki nduru ni njira ya kuga tiwe ndarenda kuga niwe tondu ni iguoya rapist na ici ni iguoya njuruge wenda kunjia nduke wika oko ndi muiritu wa nyenda ndunjaririe wika face me kadena ke itarage kuruma doni face na ndakwa no kona ni de ture homete ndacaria muti ona wina meigua nyumbe Zak Maina wa Jujari ni ajia gwitetera na ndari mundu mwakiusete no igatiriri geithia man kushina mwire ni akenia my wife muno no ti tondu ndi umwe wacio wauga arethetera ki uguo thota kuatiriri Jesu Kristo ri ni muhonokia wa my wife ninyendete Jesu Kristo muno ni muhonokia wa my wife no kugite ndwendete ngithurugia ndi muhonokia wakwa mbona tige kurira ndetwendo sawa haya nwageje ni mundu gwitwo Matenjwa ndamumenya Matenjwa mikana data yakwa muno toturaga nake bypass ya iguru ugu hare rwaka Matenjwa haya mwiritu wetagwo Mirinoma ni ri uko ni kuria subuki akoro wetagwo Munanda ajira great show. That's wonderful. Na ugeithirie Kariuki, Pastor Kariuki wa Githenya hau Munanda ri ikaikuruka no kanitha wa Kristo kuria musubukia ni Munanda ni hau na nduri ndwara kugeithie soso wa Norman that's very good yeah kuuri ku ni mucii ucoke ndware riri handu hetagwo Thurai ri wakija kuria ndora Tanzania ri sorry runo rwano rwa hindi ngiri ndathire Thurai ni wapateli ni kuria Banita ndaikaraga handu etagwo Kamundu wow nikuo tata akoragwo ni good ko nikuo ndajiria muturire nigetha nyume kunjuka na Ikuru town ngacemania na nyina wa weru haya no wageithio ni riri ni wanango wa Lake View ajira triri geithia man kush afundithirie tene muno always give God the best na gicoka kau ka barakoa ni kanjaka kau gire kirimo urekurukia barakoa haha ugenunu ni na wanango akona namba yakwa no tuirie unyone thutha wa hema no geithio ni muthiri ngwetagwo riri giri GW Giri kama mwitaga national government uria wathika kai jambe brother yake ri ani hostire weka muno kuri Atlanta guku ugera kuri heke menyithia ke Joy Celebration Center kwa Inorori giri ure giri
na ngucira maritwa ni mathia makahana na tondu riri ta imagine ni worehaga mbeca ni wendagia Inoro FM na kugacoka getwo ngiri ndakwira na ndagitwo mau ndimwira atiriri ndakana merute ciringi ikoraga itari buje no ariri gatata ngiri itari buje haya mundu ke wako geithia ri rira thoma message cia tondu umuthi tugire tuhuthie muturire na twarie maundu na twithi muno nikio rigwo nginya to side chicks tondu tikiguo tondu umuthi twinawe ona gutina kimuri umuthi umuthi twinawe koguo ni kimuri riu riu eno nginya kimuri reke nyambe nona Kevin he mundu njeta Kevin wa nyina wa Kevin niwe director witu rucini ruru ni andehera o haria Tanzania aruta Tanzania kuria kwao amirehe o haru guku ni bururi wa Tanzania kure kwina mathiko ma mundu gutwa President Magufuli ici ni bica cia imwe kwa imwe kuma mwena ucio na tuko tukirehera tondu a Kenya ni makoretwo makirumirira uhoro na njira nene muno na undurira makia huko Tanzania ni ndirona magikira mask ucio no gunduri turura makia na ngarigwo ni atia no ini witu tikwaria mau ma Tanzania ni ati ni bururi wao uramugira uhoro na arathikwo kuria kwao kundu gwitagwo Chato Geita kwena ona maritano mathi makahanana na Magufuli ni aradikarwo ta mutongoria na arakwire gitini president akwire gitini akoraga ri horo munene muno tuko tugikara tugithiaga kuo na tukonia ndu ria kurathi na mbere o tugithia na mbere na gutere na maundu maitu haya nwerwo ni mundu gwitwo riri Dr. Githae ri geithia my brother Pastor Kush sana he's a great man of God murathimwo muno oni Dr. Githae ni mui Dr. Githae ri ni murata wako na mutumia wake ri ni murata wako very good ni andu abata na Githae hari ori ona we unyone thutha wa hema Gacawa njiriri ri ajira geithia man Kush Gacawa njiriri ni muthuri wa bata niguo ngai aroburathima na wira wa ngai mundu ori atiriri wapi nduru ya man Kush wapi nduru icio ni cia yo kama waka ngethio kamwira uge nduru iyo no yako ni kuga no hote kugabu kaingi ni ugaga egatata mwirare ni muthe ni easy Friday muthe ni muthenya tugaga wa kuhuthia maundu ndeje ni kuritu andu ingi ni maracakaya andu ingi mena mundu marekira harambe andu ingi mena maundu maingi muno matiganite no turaririe tumaundu tuhe twa gutuma mundu acanjamuke tondu ni Friday tambe njire ati ni kaundu kariko gakurakariti kare koretwo ki observe kaisha ikuhi andu mareka ni ndakarite muno na kiria kindakaritie muno ri ni andu gutinda social media ini matari undu mwega maroiga tigo rai in peace RAP iyo wakigira social media kinyo na mundu kinya mundu aracariria mundu ukuite amwikire na mekire ekire bica mari nayo nake mahuritwo nake reke inya muno ihinda riri iritu ri reke twambirie gwikira social media maundu ma guchanga nuona tuona rigi ni thia ngagura kanyama uguo ngoya karutara kahuruka hau jogo twina njomo kihi gitagwo njomo ya ngari yago ngaiga kiri hari uguo ngera andu riu ni kuria nyama ngeta nyina yaro ndukiuria mara na aigua ndukuria ni ngumaria urute na nyondo tundu twagukenia mundu ti ati ndiri na arata makuite ona ningigerania na nonyana ni bica ici yao iria twana hurwo nao you get what I mean riri ti ihinda ria kurituhia tia gutuika murigo ona wathi macakaya-ini tia gutuika macakaya we mwenyewe wathie kuhe pole aria meki makwiri no ndu nathi gutuika mukuo ungi change situations haria na nikuo njikaga nie haria hothe ndathie I make people happy kana mathiko-ini ni ndathi mathiko mahana go hiki kahora andu ake abune mamera ndamera mathiko ndirari na hau kahora maundu kahora ya tia kurakarira life ain't fair ndi hindi geka uri urenda life ndi hindi geka uri urenda my brother life ain't fair life ain't fair ya taru ni umuthi guko ni njira iru gukoma he kaundu ndirekaga hwai ya na riria gatoro kanyitite uguo no ahurira thimu thaa 11 njira kwa githiji kundirikania ndiroka ki rucini yarira ndoiga ndikuoya mundu ucio ndana handafu ahurira thaa ici yarira ringi nyina rwa ngutha ndamenya ni gwathuka ndoya thimu ndakora niwe
Mubango wakwa na toro ri ciathukana. Life ain't fair, brother. Accept it the way it is. Reke thiĩ harĩa Facebook nĩgetha tondũ he mbica ĩho itũ ya Inoro TV harĩa Inoro TV. Samuel Muraga G nĩ ndakuona araiga nĩ akena mũno aiga mũthĩ nĩ biũ. Jeff Muna promise ona kera njĩra ũguo. Lucy Jerry araiga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ maremirwo nginya nĩ ũhoro wa kũheana lugha. Lucy Jerry araiga atĩrĩrĩ anake matiraheana lugha ndarĩ na lugha ona ũrarigo mũngĩaria ciũgire kũrĩa atarigwo ũrio jetagwo Lucy Jerry akarigwo atĩrĩrĩ cibwanya akarigwo kaje kũmũria kana cibwetagwo atia mbũthĩ ciumaga kũ nĩ creativity ri ndĩra need material. You need material when you are making, but when you are creating, it's yourself. God created man in his own image, no our spirit. Kogo mundu ria obire ni spirit. Na edaga spirit ya the scene. Kindu kironeka. Kogo ageikoroka thi. Akioya dust, make. Making needs material. Creating needs nothing. It's only you. They are not creators. Na gayoigeta we are like him. In Psalms 82, we are like God. Who is God? Is a creator. Modotari mbũthi akiritwo ni kihuno. He is good for nothing. Andu ni macarie mbũthi, brother. Caria mbũthi. Ona riu ndagikeno igicoka kiharo. Ti ogu muthakaga inyui. Igicoka kiharo oguo. Kiria ngwioera ni ndathi gutumura. Ndagikeno na mbũthi iria ngoragwo nacio. Aiko nginya mundu ni arania ndima itamugeithitie. No agadio ni Felista Abati aranjira atiriri atumia matia kuinukagerio side plate ka joya miri wajiko kaiga tell them again and again mere maingi haya mundu gekanjira etagwo miri wajiko mundu gwitwo Franks Ann aranjira atiriri side plate ni skeleton mahende macio cigagirirwo skeleton side plate ni Facebook page ya Inoro TV tengera ho ni gutambure mundu gwitwo Maria Njoroge na karanjira ni akena muno Jenny Machere kanjira kuria unjakaga muno Monica Njoroge na kanjira atiriri Manjoroge ni uguthira ni gutheka tukire tukene ona kwina mathina maria mekwo andu rito mena thina ri tungikara mucie unginyuma platform ino jikare mucie maundu maria ndina monjire u ito yurago cinura kaiga atiriri makuria ndari mutwe mega no araiga akirite mutwe twa gutheka riu ucio ni mwega itagikoragwo naguo haya ugaza kagajira masegetonga akinoro amkumbuki leo ni mazishi ya pombe ni turoko na turagutwara no turakwenda kinya mathiru akuro mundu ucio rahurukire maya mundu gwitwara ekajana nucio wanjuri aratwa mitonga masegetonga tũrĩka gutwara kuria mwena wa kundu gwitwo Tanzania kundu gwitagwo Chato ndikwena mathiko ma pombe Magufuli tuko tugutwara kuo na njira imwe kore mutugutige kuo na tutirenda gukurehera kieha giki nikieha ya tutirenda gukurehera igikuo muthi tutire mundu ngiruta mai magetha benemo gimano ekurugo kuo gikuo giakwa gitira live ya mundu na nduitie andu othe mangirakara ni itakiri murata wa andu othe ona itakiri undu njikaga ni ngenie mundu atetwika murata wako no kuri magikena ingikuo muthi ri mami korwe mwangi watiri oi mwana wakwa oi cio na mami wa my wife ugi watiri oi ciara cia mwana wakwa ciatigerwo na no ndakua ciara cia mwana wakwa egukor no ni guite no mionere andu aya andu joy celebration magwate kanitha atigerwo matirona nginya nyina wa weru kanitha atigerwo muhiki wendaga ndimuhikie ngirega ngai agocongo meyo ni yakua Rwage jere mundu gwitwo Rusikanije haya mundu gwitwo Maiga Junior araiga na jinauo haya mundu gwitwo Mankushi wagenia turakuria twi murera wetagwo Lilian wa murera na Roske Inshallah arajira atiriri how has side plate ni ha makenia goat wife makenete wetagwo atiriri woman of goat wa body makenete ni mwana mundu rama hele legitimacy which of course mutumia aburi mutumia ndagiga ni side plate yes no na side plate ni igiriro mahindi o ni mundu rume mugi ndu ne rume gurumaga ayati ndikoma how ndikuhunjagia andu mathi matwini ni kurumana ngurumanaga ni arume ngurumaga na ngumeraga giai hakiri
tigai kuigirira nyama yothe side plate ini kiria kigirwo side plate gitwaragirwo ngui. Haya no agethio ni mundu gwitwo Njoroge wa Trocadero, mundu gwitwo Kagenyi Marimari, mundu gwitwo Njoki wa Mwangi araiga ni yake na muno, wa Mweru wa Ndungu Gitau araiga by the way ni uririkana tugithomithio kuoha nyeki umuthi ni gutuire oguo humako na ithu twamiohaga ithu twafundithagio na airĩtu gukundika ngoda gukundika ngoda ari twakundika na Njoroge wa Banisi cia gutega andu hindi ya mahenya one ndikanona na wa airĩtu merutaga na ngoda icio gukida njuire na hau no ni ndamenyeire gukida ni nyina ero wakwa kumugutha makoma ona tagithinda githiete kundu kungi rikariri ni merera beta matuta no gitu cietagwo ngoma cietagwo makoma nona life ray yo ni thiete igicenjagia tondu tadu ciana cia riu ni cia broiler utire kana kariu kangigwa muti iguru kuma kihonge gia gatatu kagwe thi na kore kaugite core Sebastian Kamjora arakwira atiriri ukage maingi na maingi atithaikagera gata mwari umwe twaita Friday mwe ukamarahura haya ungiagacoka kanjira atiriri arato George Mathu araiga waithira mukiriro arakwira merema no George Mathu araiga ati ahikia thiku ista tene ndinamenya arenda kuga atia kigicenjetie ndigo ndarigo tondu kiao kiumire haria kiri gukathithi hatire guthikiro gicenjetie no akirio mundu agabuthira tie gutinda akimena kiria geka ati haya Lydia Mwangi aranjira ati Pastor Kuria you are sure bet thengiu muno Njoroge ni kumurehe no mwire aririe coward men gitacokera horo wa arume cio iguoya mundu me urathi gwiciria ati ona muiretu kana ona kairetu gatumitwo nduka arecirio ria gikanyita kia hinya arecirio gikahahama handu ha atheterere agoni muiretu mugima agimare athia murie na ona to uguo ona arume ingi magitigirite akao they are cowards turairukani nayo Njoroge ati ngai ndujirira guthi kwira mawa nyina ero kuga ati ndujirira guthi kwira kakwe mundu inuka gwake ogatukirirwo muinuki gwake ndatukagirirwo katata muinuki gwake ndatukagirirwo muinuki gwake ndatukagirirwo gwakwa ni gwakwa nyina wa Waweru na ciana na gwakwa othe ni akwa ndikana wanyita na njiri arume aria coward maranyita neri kana atatu kana kunyita kana uranyita kana gaki jana na toto enda kwa mama na Zoya mama amezoea cheza na toto achana toto toto haya igore orerwo ndegwa blessed daughter araiga atiriri mankush niguo raiga tutige honokio worimu ndamenya ramini ati uretwo ni kuri honokio worimu muingi tori kutatoe muhiano taruo namo makeherete TV ine oh my god I don't like this man he's not spiritual nie ndire spiritual nie ndire tawo kuria wa boy wenda maundu makiroho kua ogaikare kuria Jesu ikaraga no guku thi no uri cemania na gatata digeta gutha wandu virisi ajije ndake na muno mwirori wa Inoro TV wera na muno haria page ya Inoro TV na nithia ha guthoma message cia gogo wandu bara wothe mwandikaga hau menye ndimonaga ona majinura nyonaga no dikibaka na ngakena muno ni ndu wa kunyitirira thini wa tafareno ya Inoro rucini no side chick wataweza kusilewa kila mifupa kweli oni mundu roria na ereto na umikuria nduwe masireaga niki ende kuigererwo nyama ndu kirimu giki ni kirarigwo nyama ni yao agene ihinde ndangimira mbere ya andu agene ihinde angimira mbere ya andu imire mbere ya andu ko kama ndu ngega ciuri igire gwikuria nigetha tucoke tutware mwiroreri kuria mwena wa Chato abe onyite mohoro maya o gatata tuinuke maya kama uri kage kamwe maya kama uri tutiyota kumathoma nigetha riri twarikia ri tutware mwiroreri kuria mwena wa Chato kwina mathiko ma mutigaire John Pombe Magufuli igongona ria njira imwe kwa imwe uri aria na kuria gatata jabe no tundu jama jama tutana jama no nyambe gucokeria ngatho ndindagwita ukarega guka taru waruta ho nyumba na niwekaga muno ni guka na nitwaria maundu maingi muno megie uhoro wa muturire na kuhuthahuthia na mundu hiyo ngigwa ni arakara wate mwehera mbere yake onda ukinyari no kuigite kuguru haria ngugeraga
uthengugite ho ndigikinya thengio muno kuria keturikirie tabarĩra itu muthenya wa muthia inoro rucini hau tugutware imwe kwa imwe ugohoro by the way nigetha by the way nani ndaigua horo na ndakena Njoroge ngenaga riria mwanjita to ne njukaga undu uyu ngoragwo naguo ri mungira kunjita unjinaga mahindi ona ningira kiugo kia nguku ngajia gucihunjiria ngona tari andu nduika nuona nigetha horo wike atia kuna igwenda kuririkana andu agwitwo thega manjitio no wa mukami ngai amarathime na meke wega wendo ria tukoragwo naguo gwitu gathega na maririkane tunyitane nigetha akombori ria makomborete ri ngari ciao itie kuiwa widi screen ni Anake ni iraiwa widi screen na kama ugo horo tuthie kwa gatata ni Njoroge wa Githĩnji ngutiga na mitha ya mathiko na ri ni igongona ria mathiko kuria mwena wa Chato kuria mutigaire John Paul Magufuli president wa Tanzania wa gatano ukorwo agithikwo muthenya wa umuthi na tuko tukurehera igongona riri kwanjiriria riu na njira ya imwe kwa imwe ni tuna na muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarĩra ya inoro cinege na weekend njega tuthie mankush umeacha alama kumbukumbu isofutika pengo lako Magufuli sidhani kama litazibika moyo unalalama sisi bado tuhuzunika